Akunyita ũgeni ũrĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Tabarĩra nĩ nditimũrano kuma gũkũ Thika Town, kanitha wa ACK St Andrews. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na ũteti thĩinĩ wa sub-county ya Thika. Ndĩna atongoria a gũkũ o ũndũ ũmwe na aikari a gũkũ arĩa magũkorwo makĩũria atongoria aya methurĩire ciũria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Tũgũkorwo tũkĩmenya kana atongoria aya nĩ marutĩte wĩra kana no toro. Kumenyithie ageni twĩ nao ũmũthĩ. Wa mbere mheshimiwa wa gũkũ wa Jango aratwĩra njĩra ndakinyĩte, no nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ kũraihu. Kumenyithie atongoria arĩa angĩ twĩ nao ũmũthĩ, ngĩambĩrĩria na mheshimiwa Danson Boro, ni MCA wa ni hospital ward gũkũ tũrĩ. Karibu sana. Asante. Akwena Danson ni MC Rafael Shege na nĩ wa kũrĩa Kameno. Karibu sana mheshimiwa. Akwena Kameno ni Joakim Jama, ni MCA wa Goriva. Karibu sana. Na harĩa mwisho ni MCA Andrew Kimani, MCA wa Thika Township. Karibu sana mheshimiwa. Wa mbere nĩ gũkoretwo na ngahĩha thĩinĩ wa County Assembly ya Kiambu. Inyuĩ mwĩ haha nĩ mwahamũrithirie majority leader ũrĩa warĩ gũkũ, na aikari gũkũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria. Ngahĩha ici thĩinĩ wa County Assembly rĩ nĩ cia kũguna mũikari wa gũkũ kana no maũndũ manyu? Twambia haha. Mũrĩega athikĩrĩria. Wa mbere ngahĩha iria irarĩ kuo nĩ cirĩkĩtie gũthira, tondũ ithuĩ tũhana MCAs nĩ tũranyitanire na tũrathura ũtongoria ũrĩa wĩ witũ wa MCAs, na ũtongoria ũcio kũringana na ũrĩa tũrathuranire ndikuona tũgĩkorwo na ngahĩha rĩngĩ, na andũ acio tũrathurire nĩ agũcugurikĩra Wanjikũ. Kwoguo ngwĩciria kumania na rĩu gũtirĩ ngahĩha tũgũkorwo tũkĩona Kiambu. Haya. Mheshimiwa Shege, nĩ mũrorio kĩũria. Auga ũtongoria rĩu nĩ ũgũkorwo wĩra-inĩ, nĩguo kũrĩ mũndũ ũtaramenya gĩtũmi kĩa ngahĩha iria irarĩ kuo rĩ, kũrĩ mũikari wa gũkũ ũtaramenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no ngahĩha rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Wa mbere nĩ nyambe ngeithie athikĩrĩria a Kameme na arĩa othe me gũkũ, na especially ngeithie nginya andũ a gwakwa Kameno, ndĩmere atĩ mathikĩrĩrie nditimũrano ya Kameme. Ũtongoria wa majority leader ũrĩa tũrarĩkirie gũkorwo twaũruta thĩinĩ wa assembly itũ ya Kiambu nĩ gũkorwo leadership ĩyo tũtinakorwo twĩna confidence nayo, na nĩkĩo tũrambire kũmĩruta nĩguo tũhote kũruta wĩra na andũ arĩa twĩna confidence nao. Na kũngĩaga leadership njega thĩinĩ wa assembly, kũu nĩkuo tũkoragwo tũthurĩtwo icirĩro-inĩ ritũ. Kwoguo tũngĩona maũndũ maraha matirathiĩ wega, tuone maũndũ marĩa tũrenda communication ndĩrakinya kwĩ Wanjikũ, tuone acio matiratũtwara wega, nĩkĩo tũraugire reke nao mambe mahurũke, tũgĩe na leadership ĩngĩ njerũ nĩguo tũhote gũcukuma kaunti itũ ya Kiambu na ward citũ thĩinĩ wa mashinani. Joakim, akĩaria ũhoro wa gũtirarĩ na confidence na leadership ya atongoria acio rĩ, nĩ kuuga atĩa? Nĩ ngũmaunga kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgeithia aikari a Thika, ndĩmũrie mũrega andũ a Thika, na mũno mũno no bado no kũgeithia aikari a Goriva arĩa matanahota gũkorwo me haha no nĩ maratwĩrorera rĩera-inĩ. Na kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ti atĩ nĩ thĩna mũnene mũno ũrarĩ kuo, no kũrĩa andũ me hamwe nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo ideological differences, na mwĩta team mwĩ handũ mũgĩcira mũngĩgĩa na differences cia idea, no wega gũcenjia. Rĩu aya marasupportagi mararĩ idea cio ideological difference, kwĩna ideological differences ya timu ĩno na timu ĩno ĩngĩ, na majority marakarĩte day, na ndĩrona ũguo nĩ wega na nĩ kĩhoto, tondũ ona andũ nĩ marakoretwo makĩaria ũhoro wa Kiambu kũgũo na ũgarũrũku, na ngwĩciria na ũgarũrũku ũcio no mwega. Koguo niĩ nĩ nguga ona acio mararĩ ho no marekire wega nĩ gũcabu ihinda rĩu maracabire,
ona ũguona kũrĩ o kĩhoto na wega gũtigana angĩ no macabu ihinda rĩrĩ rĩngĩ tũramaheire. Kimani. Reke nyambe njoe kamweke gaka ngeithie aikari othe a Thika Town na especially a Thika Township. Na niĩ kĩũria kĩu ngwenda kuga ũũ, effect ĩho nene he mwananchi wa kawaida ũrĩa tũrekire. Gĩtũmi tuikarĩte kũrĩa county assembly kahinda ka mwaka na nĩ tuthiĩte tũkĩmenyaga maũndũ marĩa matwĩgiĩ na marĩa matatwĩgiĩ. Nĩ tuthiĩte tũgĩkunũkaga na njuge leadership ĩrĩa ĩkoretwo ĩ thĩinĩ wa county assembly ĩyo ti leadership ĩrarĩ itũ, na tũtarĩ na leadership itũ ona wananchi tũtingĩhota kũmateithia. Na nĩkĩo tũrakinyire handũ tũrona ithuĩ tũtirahota gũkinyĩra Wanjikũ mashinani nĩ ũndũ wa leadership ĩ harĩa, tondũ leadership ĩyo ĩkoretwo ĩgĩka ũrĩa executive ĩrenda, no ti ũrĩa ithuĩ ta members tũngĩenda wananchi aitũ mateithĩke. Nĩ wari ũhoro wa mũgayũkano gatagatĩ ka National Assembly na leadership ya county. Amwe wanyu kũrerĩkana kwĩ mbeca mwarĩire, amwe mũkĩgarũrũka governor, mwecimu ũyũ kerwo mwena wa governor, inyuĩ mũkerwo mwe mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo kũhana? Ũhoro wĩgiĩ mbeca niĩ ndiũĩ, no change ĩrĩa ĩrarĩ kuo ĩrarĩ ya MCA wothe. No nginya tũngĩragĩire na new leadership ĩrĩa ĩngĩratwarire Kiambu ũrĩa kwagĩrĩire. Na governor ndararĩ na thĩna na ũrĩa ũgũthurwo, ona ndanaingĩrĩra. Leadership ĩrĩa ĩrathurirwo amenyitĩte ũguo. Koguo gũtirĩ atĩ na mũgayũkano ũyũ kana ũyũ, no hingo ciothe nĩ mũĩ gũgĩkĩrĩ gĩthurano gũtiagaga mũrengo ũyũ kana na mũrengo ũrĩa. Koguo after twathiĩ gĩthurano na twarĩkia no kũgeithania tũrageithanirie na tũrera tũrute wĩra. Tuge gũkĩre ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa gũkũ Thika. Niĩ thomeire haha Thika High School na Thika nĩ yakoragwo na riri tene, no rĩu gwagĩtuĩka riri wa Thika nĩ wa ndũrĩ kuo, nĩ worire, tondũ atongoria arĩa mathurĩtwo gũkũ mĩaka mĩingĩ gũtirĩ ũndũ mekaga kũgarũrĩra riri wa Thika kũmĩcokia harĩa yarĩ. Na inyuĩ mũrĩ atongoria athure thĩinĩ wa Thika rĩ, nĩ atĩa mũreka? Na ndĩraria ũhoro wa bara, ndĩraria ũhoro wa thoko, ngaria ũhoro wa maĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mwĩkĩte gũcokia riri wa Thika? Gwĩciria nyambĩrĩrio hau, niĩ rĩrĩa ndathurirwo ana MCA wa hospital, wa mbere ndakorire estate ĩgwĩtwo TODC, Ufafa na Starehe na Ziwani, na estate iria ingĩ ciothe citekũrĩha county, citiarĩhaga county. Koguo jukumu yakwa ya mbere yarĩ ya gwĩta kĩama gĩtagwo Jomo Foster na county government, tũgĩikara thĩ tũkĩona thĩna harĩa warĩ. Thĩna ũcio tũkĩamba tũkĩnina, andũ harĩa mendaga kũrĩha makĩrĩha, no thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩho ndĩarĩhĩtwo mĩaka ĩna. Koguo ithuĩ tũkĩona ũngĩona Wanjikũ akĩnegena hena thĩna, na tũgĩũka tũkĩiguithania na ũrĩa mendaga. Ĩyo nĩyo yarĩ my first step, na magĩcoka ũrĩa marĩhaga. Kuma hau rĩu niĩ ndambĩrĩirie ma development thĩinĩ wa ward. Ngĩambĩrĩria estate ĩtagwo Runda. Runda nĩ student nyingĩ mũno ikoragwo kũu. Ngĩthondeka barabara icio ciothe na ngĩrĩkia. Kuma hau ndarĩkia icio ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkĩrĩti, ngĩ-renovate cioro ciahingĩtwo mĩaka 3. Nda-renovate cioro icio ngĩthondeka welfare ya Mũkĩrĩti na ngĩmahe. Cioro icio o mũthĩ ũyũ nĩ ithũkũmaga 3,500. Welfare ĩyo ngĩoya trader ciacio ngĩmafomera, ndamafomera niĩ ngĩcoka ngĩmera my salary nĩ ndĩmaheaga kinya nginyie 500,000. Nĩũramahe? Up to date ndĩmahete 350. Na cioro nĩ irutaga, nao nĩ macĩvagia 200 o mweri.
Riu turorete gukinyia milioni 2 na last week ni maragire ni mekwambia gukua turathii kwa wakiri turathondeka documents iria maraiguithanirie ndarikio ndu wigie mukiriti ni ndathire ni ndokire kundu gwitagwo Biafra guku ngithondeka barabara ciothe access road ciothe na ngirikia nä magokorwo makiåria kana wä ra nä må rute nä mekuria ucio ndäraria å ndå å rä a wä ho kana no thiå rä kä twambe tå kinyie hau reke ndäkie ndoima hau haha next nä harä ECD ngä mä iriga yothe na tå gä coka tå kä ona nä å ndå wa decongest kå rä a Thika level 5 tå thondeke dispensary haha ä rä a ĩrathiĩ na mbere kå rigania na rå thingo rå rå rwa gå kå tå rä yothe nä moä kuma hau ndarĩkia ngĩũka thoko ĩngĩ ĩtagwo Wanyua ngĩmathondekera cioro ciao nao ngĩcoka ngĩmathondekera welfare na ngĩmapromise 100,000 kuma gwĩ salary yakwa na ndĩmahete 80,000 ũtigĩtie 20 thigĩtie 20 kuma hau he drainage yathiaga kuma Mũkĩrĩti ĩrathondekwo yothe kũndũ gwatũra na thĩna gwĩtagwo mafuriko nĩ ũbaba thĩna ũcio ũrathira mbura ĩrĩa ĩroirire gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩ mutaro ucio ugerete haha urathii kinya rugi problem ĩyo tũranina kuma hau reke ngũrengere hau nĩgetha tũmenye kamenu ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ngũkwĩka mweke horera wa mbere woria ũhoro wa maendeleo ma thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Thika niĩ ngiuga Thika wa mbere nguga tũtirĩ mbara twĩnayo na nĩ tũkoretwo hamwe na nĩ tũrutaga wĩra twĩ hamwe kuringana uria twakorire ona mheshimiwa Jangu no turutaga wira nake gavana no arutaga wira na ithuothe tunyitanite turutite wira kuonania Thika especially ni turenda kumegarura na ni kugia na maundu mangi magarurukite maria matuikaga matiatuikire maria matiganirio tungituika kuga ta riu maundu maria mekuo projects iria cirathii na mbere wananchi aya nĩ moe nĩ irathii na mbere tondu taiguo kuona ta Makongo nĩ moe na bus park nĩ twambire tũkĩgĩa tũgĩthengia jamu ĩrĩa ĩratũraga ĩgiĩte thĩinĩ wa area ya Makongeni sana na barabara ya Garissa Road ĩyo tũkahingũra ũngĩrora system ya drainage ya maĩ kũu barabara-inĩ nĩ tũthiĩte na mbere mũno cihingũrĩtwo na nĩ especially nĩ ta Thika ng'ima ĩkĩrwo atĩ ndĩrĩ na maendeleo marĩa marathiĩ na mbere na riu kiuria ta kiuritio ni kuonania Thika within some next year igioka ni ukorwa Thika yonekana ina beautification ingiraka gucokia riri wayo tondu tungicoka thiini wa estates na matura-ini maria tumite ta wards ona kuo gutiri kundu tutararuta wira urakorwo ukirutwo wathie ta riu especially Kamenu ni nene muno ni onene thiini wa Thika constituency na ni wina population area nyingi muno na wira uria ukoragwo kuo ti wira munini ugithii kuo ni ukora mabarabara ni marakwo ta riu twina drainage system nayo turaka kuma kuria Kiganjo tumiambatitie yukite nginya handu heta kona 3 na iyo ni project njeru iria twambiriirie twina drainage system ikuria Landress nayo ni gwaka turaka tondu na ndu wa guthengia mai koguo maendeleo maria turarehe Thika ni ukorwo agarurukite kuringana na ihinda riri gitukite ria miaka no iri kiu thire tuko twacenjia Thika yothe MCA Joakim Goriva nĩ kũrĩ aikari aingĩ mũno na nĩ icagi-inĩ ũngĩringithania na gũkũ tũrĩ ũndũ ũmwe na Kamenu na kũrĩa Thika town maũndũ ma ũgitĩri nĩ makoretwo me challenge nene na kũrĩa ndio nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩte gũthaitĩra aikari a kũu mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na ũguo nĩguo maũhoro huana Goriva ti ta taũni Goriva nĩ ta gĩcagi nĩ tofauti mũno na Thika town no kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kuuga nĩ atĩ ithuĩ mwena-inĩ witũ wa kũrĩa Goriva gwitũ kĩanda nĩ tũtikoretwo tũgĩte riri ithuĩ nĩ hĩndĩ tũragĩa riri witũ rĩu tondũ nĩ ngũmenya ngĩingĩra Goriva gwĩ kũndũ kwarĩ na challenge otoguo rũgo ũhoro wa security tondũ ona ngari citingĩakinyire no nĩ tũhotete kũhingũra bara nyingĩ thaa ici tũraria thaa ici nĩ njakĩte niĩ mwenyewe na county government tũnyitanĩire na governor
nitwakite darasa inya darasa imwe ya kuriga kamurimo getagwo katura getagwo 14 falls twaka darasa ukagira maguni ko namba ukariga na 14 falls twaka darasa ege itago hawa gafera karigira hado hetagwo ko namba ukarigo uguo ugakora itura regirita ukari masiba na kugutie wakinya gutia koreto ukinyete gari gacoka ukariga rege matathia gatura kagitagwo matathia B utie wakinya gari na gitofoto utia koreto ukinyete gari ona jango na keno watu wakiire darasa imwe kou koguo ni tukoretwo tukihingura itura riu gwakora security ni koretwo njega mwena-ini ucio wa security ni uhoro Mheshimiwa Alice agiuka gukinya mwiso wake kuma giti-ini ni atigite atwakira borithi ya Nguriba na kimi facilitate na ngari koguo security gwitu ti challenge nene gwitu gutikona thina wa security Nguriba Nguriba kindu kiria giko gikuo thina wakio ni mai no kuma tuoya wathani uyu witu mweru ni hotete gwikara thina komiti ciothe cia mai tondu gwitu mai mararanagwo na komiti cia borehole nituhotete gwikara na thina cio ciothe tondu koraga borehole ni thondekaga mbeca miaka ya mbere iri kana itatu no macini yo yakura umenye hau ni loss na komiti ikarogotaga mbeca nini ukira iria ingira nayo borehole na tena no urakimenya siasa cia icagi-ini koguo gutiri hindi andu makonaga mai urakoraga borehole hau no ta mieri 6 kana mieri 5 gutina mai riu ni twikarite thi na komiti icio ciothe na tugaikara thi na Thiwasco komiti ciothe cia mai ma borehole cirekeirie project icio Thiwasco gwitu turaheire project ciothe cia mai ma kunywa Thiwasco nigetha riu me process-ini ya kudistributira andu miberethi na mekirire andu mita ningi uguo ni tuhotete kuongerera borehole ingi tondu kuria turonire borehole cia tene citingikinya mai kwi borehole twenjete ona thaisi budget-ini no iho ni tuhete 12.7 million nigetha tuhote gutambiria ikari ya kona mbaya mai na ikari ya kamutura kangitagwo mukunike mataha kando wa bara o mwena-ini ucio wa mai kwina macini tugurite ya purification ya mai ni turenda tondu ithuĩ tutingieterera mai mare mara purifierwo haha Thika matuikurukire gwitu Nguriba ithuĩ ta ikari ya Nguriba na county government na Thiwasco turamikire decision turagura macini itu ni turambia sub plant itu ya purify mai na macini Nguriba na macini thaisi turaria ya purify mai thoko ya Nguriba hau thaisi na macini iyo riu project mbeca iria tutarari nacio ni cia kurehe main pipe rutitwo turaruta mai kuma gatarasa getagwo gate iguru haria gatarasa ga gukira na ithanga turehe riu mai muberethi ukinyite gate iguru riu twenda kuoera hau gate iguru turehe Nguriba thoko tu purify mai tumakire matangi hau twambie gutwarira andu na mamita koguo thina wa mai kuu ni uthirite undu ungi o toguo kwaragia uhoro wa security ni tuhotete kuongerera mulika mwizi thaisi ngingira giti kia MCA Nguriba ward kwari na mulika mwizi 3 riu ni cigana riu ni cigana thaisi ni 18 mwena wa urigitani mwena wa thibitari tukiingira thibitari ya Maguni ndiarutaga wira ni ndaingirire ngithondeka laboratory na tugithondeka pharmacy riu thibitari ya Maguni ndungithi guthimirwo murimu Nguriba kana kuherwo dawa Nguriba tondu thibitari riu na rekendekiriria nini kengurengere hau ni tugucoka hau turie na Kimani ni kurari na mururungano ngwiciria mweri wa gatano guku Thika town wa ahuri biashara na makauga ni makurega kureha marehi kuri county government tondu gutire services marona makiaria uhoro wa mai makiaria uhoro wa drainage makiaria uhoro wa bara ya haria guthie werekeire Chania ni koretwo thuku muno miaka mingi haha ugithie haria kirurumo-ini ni ndakuonete ho mwena matinga wira ukinyite ku iria na hau wa gweta mwisho uhoro wa haria Chania handu hau ni monire ni twekirire ramio na ko tutiarikirie othe haria hatigaririire patio ndiari itu yari ya Kenha nikio twakinyirie hau tukiremero ni kunyitithania tondu na wira uyu witu ni ukiri mihaka he ari utangikira riu ni ona uria njikaga ona riria wangorire hau wa Mbugu ni riria gwathuka handu hau hagia marima ni ona ndire ndathie gwitia mundu ona ndururu ona ndire ndathie gwitia county ona ndururu ona tinga icio wakorire hau uguo nie ingiona hathuka nie njokaga muhuko mbia ciakwa ngagura mahiga na maramu ngathondeka handu hau niguo andu mahote gukira
Mbeca cia county tiroka ciakwa niĩ mwenyewe niĩ nĩ ndutaga tondũ ndingĩeterera procurement iyo yothe nĩ ũndũ wa rori 3 wa mbũgũ ngona nĩ wĩra mũnene mũno koguo niĩ ndĩrutagĩra ndona hathũka ona haha nĩ ũkũigua comment cia andũ atĩ no cia itingĩkĩigana nĩ ngoretwo ngĩrora itingĩigana niĩ ona ihoya rĩakwa ndũrĩte o hingo ciothe twacemania niĩ nĩ njaragia ũhoro wa karami kau ũrĩa kangĩrĩkio ona gwake nĩ nyandĩkĩire marũa ũrĩa mangĩndĩkĩria karami karĩa na ningĩenda bado kuga ona mũndũ ũgwĩtwo MP Jango ningĩenda kũmũhutia njuge nĩ akoretwo agĩtũteithĩrĩria mũno itũra-inĩ rĩrĩa rĩa Ngoingwa ũhoro wĩgiĩ insecurity tondũ itũra rĩa Ngoingwa nĩ gũkoretwo kwĩna insecurity mũno nĩ kũragĩtwo ndagĩtarĩ andũ aingĩ nĩ mathecetwo na tũhiũ kũu niĩ tondũ wĩra ũcio kaingĩ ũkoragwo wĩ wa member of parliament nĩ tũnyitanagĩra nake ona ndirĩ ndamũhũrĩra thimũ akaga kuoya na kwaria ma hingo ciothe ta rĩu rĩrĩa herĩga kũragwo ndagĩtarĩ thigari nĩ atũmanaga kũu na gũkoragwo gwĩkwo surveillance wothe gũtirĩ handũ hatakoragwo hakĩrorwo njuge ũhoro wa maendeleo niĩ marĩa so far hotete kũheana mbere ndaingĩra ũguo nĩ ndakorire kũndũ kwarĩ kũru mũno na ngĩambĩrĩria na harĩa Ngoingwa ngĩkora handũ haraga maĩ na wananchi nĩ moĩ ũguo kĩharo gĩkaihũra maĩ ciana igoka gũthambĩra hau na ndaingĩra ũguo ngĩingĩra mwaka ũmwe mbere ĩyo nĩ gwakuĩte twana twĩrĩ tũkarika hau tũgakua koguo niĩ ngiuga allocation yakwa ya mbere kwĩna thĩna ya barabara kwĩna mathĩna ma matawa no niĩ ngiuga ndikwĩrorera ciana ingĩ ikuĩre hau tondũ noho igeragĩra niĩ ngĩũka na ngĩkĩra drainage ya kilomita 3 kuma hau nginya ngĩitĩrĩra maĩ mau mothe Chania na Karabati ngĩcoka ngĩnyitithania ĩngĩ ya kilomita ingĩ 3 kuma Mang'u hakuhĩ kũnyitana na ĩno ĩngĩ na barabara nĩ thondekete Mang'u Invest nĩ thondekete investment kũrĩa gũgwĩtwo Athena he ningĩ ndaraca ĩngĩ twana twaringaga na mĩgogo mĩgogo ĩgabangwo ũguo twana tũgeragĩra hau nginya kwagĩa maĩ koguo nĩ ndĩmekĩrĩire ndaraca hau ya kũringa nginya kũrĩa wĩteithie nĩ gũkweka mweke ũthiĩ na mbere gũtwĩra maũndũ marĩa wĩkĩte no tũgĩcoka twambe tũrikĩrie tũgĩcoka tũkũhe kamweke aikaria gũkũ kamweke ga kũria ciũria o mũndũ kĩũria kĩrĩa enakĩo gĩkoniĩ ũthii wa na mbere ũndũ ũkoniĩ atongoria arĩa twĩ nao ũmũthĩ nĩ gũkorwo gĩkũhe kamweke kau ĩno nĩ tabarĩra ya njimũrano kuma gũkũ St Andrews ACK Cathedral mũciĩ wa Thĩka tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na ũtongoria thĩinĩ wa sub county ya Thĩka twacokeria thutha wa kahinda gatarĩ coo